Raithi njega rucini rwa mothe ni tabarira ya Kimuri cecenia Inoro TV haha no tumurika maria maraire maria mekuhoro rucini ndaigwa ndoriro ate mundu wa horo haha haina mundu wa kuhe kirira ndone Kimuri no kiaga obe no ageithirio mundu witagwo Dr. Isaac Karanja arogamereire Sheimani Department ya Planning na Urban kura University ya Nairobi na nio marara matamaudu megi mibango thini wa bũrũri wa Rwanda town imwe etagwo Kigali na ingĩ ithathatu ndonire mwega muno ndonire mbica icio cia Kigali nĩwacionire na arakĩnjĩra nĩegũthikagĩrĩria nĩaronaga Citizen Kigali no ndaronaga Kimuri Kimuri arakĩonagĩra YouTube koguo hari Karanja na arĩa angĩ nĩ atĩ kwĩna mũingĩ wĩ Kigali ũrenda kuona Kimuri mũthenya ũmũthĩ Maiko turenda kũhe atumia kĩanda gĩa kũrĩrĩra tondũ atĩ nĩmahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno na tũnyite ũgeni Anne Kanyi ararũgama gĩtĩ gĩa kũrĩa kĩambunge gĩa Tetu hĩndĩ ĩrĩa wega warĩ na Ngwanjo na Mũkwanjũ warĩ na Bakoa naguo ya gwĩtirimia no ndona ta Ngai nĩekũhonirie iria eroria Kimuri Inoro TV ndamugeithia muno eroreri a Kimuri na especially eroreri a gwitũ Nyeri county na Tetu ngĩmwĩra good morning na Ngai witũ nĩ atuonekanĩire mahinda-inĩ mothe na nĩ agũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra. Twina Rose Karemi Kihoti akĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa Ruiru ĩrĩa eroreire Kimuri Inoro TV. Thengio muno ndamugeithio nyothe eroreri a Kimuri na andũ a kũrĩa gwitũ Ruiru mũrĩega inyuothe. Nĩ Rose Karemi mũmbunge ũrĩa ndĩroka mbere yanyu ngĩmũhoya kura cia Ruiru na twĩ hamwe muno. Thengio muno. Ũrĩa ũngĩ nĩ Faith Wairimu wa Gĩtaũ kĩhota tigiti wa Jubilee kũrĩa mwena wa Nyandarua ate watigaria gũtwarwo igoti rĩa Thuburimu ni Faith Gĩtaũ kĩnjoe kamweke gaka njokerie Kimuri ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ makĩria Mike na Waihũra thengio mũno nĩ kũririkana atumia tondũ maita marĩa maingĩ tuona ta mũkoragwo na athuri no nĩ thengio tondũ tabarĩra ĩno nĩ tũheaga mweke ithuĩ atumia tũgoka kuga maũndũ marĩa mothe tũragerera kenjoe mweke ũyũ ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Nyandarua ngĩmacokagĩria ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa maumĩrire na njĩra nene kũhe kura na makĩhe kura na magĩthura mũno na wendo mũnene onakorwo tũrĩ o magoti-inĩ tondũ he mũndũ ũtaraiganĩra nĩtũtuĩte nĩtũgũthiĩ nginya Supreme o kũrĩa kwenda tũthiĩ tũgathiĩ kuo no tũkũhotana nĩ tondũ Ngai ena ithuĩ. Maiko ona andũ nĩmambĩrĩria kwandĩka ndũmĩrĩri kũrĩ 22488 na ibuku rĩa Mũthio narĩo nĩ rĩrĩkũ? Facebook no iharĩa television-inĩ Nderitu Waihũra na Njenga Mike no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ona Twitter to Nderitu Waihũra na Maiko Njenga no harĩ ũndũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ona already Twitter ndona Joan Shi na esta thathi nĩ manjĩtie already kuga mekuo mũno mekuo rĩu mũthenya ũmũthĩ gwatigaria ndukũ 62 na igĩrĩ gĩthurano kĩa mweri 8 wenana 2017 na Maiko ndĩkũgeretie kũrangia atumia igana ũna wa mbere wagĩtuĩka atĩ atumia mahũragwo nĩ atumia arĩa angĩ atĩ ona arũme mena interest na itĩ cia atumia ũgakora mũtumia ararũgama women rep no arũme mena interest mũno na gĩtĩ kĩu na ti kĩao na ndenea sitakireka maendeleo ya wanawake wakona arũme nĩo marabanda kaĩ matangĩbandi maendeleo ya wanaume mũndũ wĩtagwo Nderitu akĩigua ũguo agĩthiĩ akĩhingũrĩra tabarĩra yake ya maendeleo ya wanaume nĩ mũĩ mũĩ mũrata witũ arĩa angĩ nao atĩ mũtumia nĩ ararũgama no agatũmĩrwo nĩ arĩa angĩ makarwa gatagatĩ-inĩ kao ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ atumia ningĩ nĩ moragio ciũria ingĩ atĩ ka mũndũ nĩ mũhiku no na mũrũme agĩkorwo mũthuri ona agĩkorwo mbanĩte maita igana ndoragio atĩ hikanĩtie rũhongo atĩ o wondi arĩ na mũtumia no ndangĩũrio kĩũria no mũtumia nĩ ndakũrio nĩ mũhiku no makoragwo ndũgũ nake
Ciana ciao. Ona. Ciuria ihana githeko. Na kio twena tumia muthenya umuthe mam ankanyi kuhana atia tetu. Aria makuhuguraga ni magutigithirie. Na arume 15 muratwarana atia kuria tetu. Bwana Waihura tetu tikuru. Ni turathie wega. Na bara ya timia ni uhoro wa ma nima ni turahurwo na nieta ni diabete gwitikia ati no hurwo tondu onangeka campaign ciakwa ndire mundu ringithia ati ndirumire ndire mundu ndirogita riu ona ni ndathiaga itari nginya security tondu ndaiguaga njiganire no ni gwagikinyire hindi iyo na ngikihurwo na riu ndi muhonu ni thiete honete wega muno ukuhurwo ni anake ka ni arume agima no ni mone kejurie kirie kina njirenge wahurirwo ni ihe ukihurwo ni arume anake ka athuri ni aya makuhuri Bwana Waihura ndi hija kumenya no ndonaga tari andu middle age tondu mekunikite na makufia maria mekunika magacoka on top of makuvia macio magekira machichio mairo manene koguo uguo uria wa naguo niguo muingi tondu nduyo rona tari ghost na nduyo na nduramenya tondu ngari yokire ithe tugiciria irenda itumie herere bara koguo tugipuru ngari twazaide hanini na wegi ukekirugama pap nie undu wa mbere riu wiroreire ni arugama ni agiria muhituke ri ndirona kimundu kiamba kiaumira na manyamu macio na ona itare na guoya ngeciria nikiri gicicio gia ngari thutha ri gikiringo nie ngiona macicio manjihora mwiri itare ndawa ndambwe mwe tu mwena uyu ngemurango wari muhingure ni kimundu kingi na ngakururio ona uria ndaumire ngari ni hataga general ndiumaga ati nywe no uria ndakururirio ndathire nywe ndimenya uria ndaumire no kurundwo thi ndarundirwo thi ngikururio Bwana Waihura ni andu arika ria ciana ciaku ukirora ngeciria ni andu arika ria ciana ciakwa kana ita ciana ciaku ni utikira tutuku ita cia miaka eriku ciana ciakwa ire between 30 na 40 riu andu tacio makahuthika riu ugakururio tiri-ini na bara yari kwanja nyenje koguo rakururio acha yari riu tiri yenje yakoretwo ikururitwo ni itinga koguo urakururio gitiri-ini kiu ukihuragwo mateke niguku kucoka kumenyeke nuyu wa uta wero uyu gutire kwamenyeka borithi tikunyitwo nao matire ndire ndaigua ngumo no ni mokire tondu muthuri wari hau bara hari muthuri umwe wari na namba ya atongoria fulani na kitana maneiba nake ngari ingi yakwa Nissan yari thutha na andu akwa koguo magiuka kaundu kau makorire gekika ta ndagika 5 tu nio maraturogota thi hamwe na ndereva wako ngari ino roka ndiramenyeka nginya namba gutire mu yari ngunike ndaira tathi ria nairobi wona ndumeha niguo neighbors aria mari barabara maumirire ri maugaga yari ngunike na maratathi ma nairobi riu no kumenya mamenya ni andi amenyete yari arangi uriku no riu aria maumirire bara aria monire thinema yo yothe ni maugaga yari arangi wa ngire hena mundu ngikuria atiriri we mam wanakorwo mutumia mheshimiwa riu is it worth it is not no regite-ini kiu gia gwe riu ri reke ngurie we Waihura ungigwa mamiguo ni ekitwo guo ri ungigwa atia ungigwa your own daughter kana uigwe your own sister ni ekitwo na no njuragia andu acio ona gutwika ndamarekeire ona uria wa matumite ndamurekeire no acokire kumumenya itoe nu tondu no nginya urekanire ni ndamarekeire biu tondu ingia kumarekera ndingithie rugendo no ni ndakiugire ndigũtigana na giti niki na ndikũgũagũa tondu reke ngwire no nginya community ithomithio ati atimia no nginya marugame ite nwanyita no nginya community ithomithio ona athuri to no turakigwa athuri mahuritwo ndarugire ndigwa kuri MCA tata tumoragitwo no nginya mathomithia atiriri andu no nginya marugame ite marugamire haki yao nake Wanjiku aheo chance ya guthura mundu uria erireirie na mundu uria angienda amatongorie Rose Karemi Kihoti ndakurona maitho ndirona we muiretu munini gwete uguo na wambirie gite kia MCA ya kura kahawa
arume aratorana atia riu maita maingi hino kori karia kuni ati njiragwo na umwiritu munini akirugama ona imwana ira itari mburi ni igukuria ati uciende na maita maingi tukaigua ati nginya ni igukinya kundu itagiriire riu ta mwiritu munini uratwarana atia na siasa Okay, nie thĩinĩ wa siasa ciakwa oguo iga ndĩ mũyuthi na ndĩrĩ o mũtumia nĩ ndĩrona cio ndingiuga atĩ citiratore ndingiuga atĩ sina hinya ũguo tondũ niĩ mũndũ ũrĩa mũnene ndĩrona niĩ na ti arũme mũno ndĩrarũa nao ona yuthi nĩ irani support mũno na makanjĩra nyendere andũ arĩa ingĩthaitha na hote kũmera thĩinĩ wa ũtongoria nĩ atumia oguo ugire atumia rĩmwe nĩo makoragwo makĩhũra atumia arĩa angĩ niĩ ingĩmathaitha ndĩmera acio na nĩo ndĩrona rĩmwe ngona ta tũragia na hanini no ngacoka ngamera maririkane ũtongoria wa atumia tarĩu kũrĩa gwitũ ũrĩa ũraimire ararĩ mũtumia na ngĩthi ground thaa ici nĩ ndĩraigua makiuga he handũ twarekirie mbaũ mũtumia ũcio nĩ arutĩte wĩra na nĩkĩo ndĩracokire ũretagwo Gathogo mũtumia ũcio nĩ arutĩte wĩra na at least nĩ tũrona project igĩrĩ ithatũ iria tũngiuga ici nĩ Esther Wanjirie ni ũrĩa ingĩmathaitha ndĩmere mũtumia nĩ aheo kĩrĩa appreciate mũtumia anyitĩrĩrwo tondũ mũtumia harĩa mutumia harĩa anyitĩrĩire yuthi mutumia harĩa nĩwe society mutumia harĩa community yothe ĩsawa na ũngĩkona mutumia harĩa ũngĩigua mũndũ ũretwo mutumia reke ngwĩre ũkamenya hena mũthuri behind it koguo niĩ ngũmahoya atĩrĩrĩ koguo mũndũ agĩthiĩ kũrũgama no nginya akorwo ena mũthuri aca to nginya akorwo ena mũthuri no rĩrĩa wetwo mutumia ũretwo mutumia nĩkĩ uretwo mutumia tondu tarĩngĩ wĩna mwana tarĩngĩ wĩna kĩ ona kwĩna family rĩu kana wĩna family koguo niĩ njuga mutumia nginyetha leadership ya mutumia ndingĩringithania na leadership ĩngĩ niĩ njuga atumia manyitĩrĩrwo na mareko matongorie tondu atumia metha atumia no arĩ amwe atumia me mutumia harĩa nĩ mũciari koguo nĩ ũhota kũrora mũyuthi nĩ ũhota kũrora mũthuri nĩ ũhota kũrora mũndũ wothe no niĩ ndikoretwo ndĩna challenge nene mũno niĩ no kũmwĩra thirikari itũ ĩtĩkĩre gũsupport atumia matũnyitĩrĩre ukĩrũgama MCA kuma MCA ndũngĩririkana kaũndũ na kamwe ira ona kũrumwo wenda kuga we no ũkwĩre makoiga nĩ ndĩrarũgamĩte MCA reke ngĩkwĩre nĩ twahũrirwo mũno tona ni tia ngasi kũrĩ ndũngĩririkana ni kuhuru kuhuru ora bairere godarigirwo ate thigari ona nicio ciatũhũraga mũno tia gas oroba kuhuru fiu no ngakiuga atĩrĩrĩ tutirarũgama nĩ kwenda turũgama to twina vision mutumia na vision mutumia na ũtongoria no ngigi serve community na njĩra ĩngĩ no nginya ũrũgame gĩtĩ no nginya ũrũgame tondũ rĩrĩ ngwĩra mũtongoria ana before ciarĩtwo nĩkainya kwa amenyete nĩ mũtongoria no ngĩa kũrũmĩrĩra kĩoneki gĩaku uge atĩ wikare harĩa ũguo ndũngĩhota gũkĩnyita no niĩ ngiuga atĩrĩrĩ atumia nĩ maheo protection atumia nĩ manyitĩrwo na ithuĩ atumia enyewe twendane tuheane ũnyitĩrĩru tondũ nĩ mũĩ atumia ithuĩ no ithuĩ tũnyitanaga ona ciama-inĩ na ngumbato naku mutumia harĩa ona gwaku nyũmba rĩ tarĩu gwaku ũngĩkorwo tarĩ mutumia ingĩmenyire tene no gwĩ smart ũkuona gwa tu ndĩrona mutumia waku ngona nĩ ũharĩrĩirio koguo mutumia harĩa maũndũ mothe nĩ magĩrĩru rũirũ mũtikareke gĩtĩ gĩkĩ gĩthiĩ reke tũcokie mutumia ũretwo Rose nĩguo tũhote kũnyita maũndũ marĩa mangĩ tũhote kũnyitĩrĩra rũirũ itũ tũhote kũ make sure nĩ twamĩthambia wega harĩa taratigĩrĩire nengera Rose nĩguo ahote kwendelea koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ atumia nĩ maheo protection thirikari uhuru itũ nyitĩrĩra atumia gũthiĩ onake nĩ enda atumia mũno makome leadership ni yao na atumia mũkanagĩrĩra nĩkĩ nĩ atĩa gũthia igakinya handũ ũgakora atĩ ona inyuĩ yenyewe nĩ inyuĩ mũrahũrana makĩria ona gũkĩra arũme kũingĩrĩra okay kuma kĩambĩrĩria rĩ ngwĩciria maũndũ ma mũtongoria anga nĩ hĩndĩ maranjirie gũka matumia kana ona handũ hothe to must call politics no rĩu atumia ngwĩciria nĩ mathomete matuĩkĩte polished makamenya atĩrĩrĩ mutumia nĩ mutumia na ngwĩciria tũkanagĩrĩra rĩmwe ta rĩngĩ nĩ kwĩragwo atumia me wĩiru kana mutumia nĩ athiri ũguo na no amũkĩra no rĩrĩa mutumia harĩ igũrũ umenye mutumia no arĩhota kũnyita nginya mutumia ũrĩa wĩ harĩa thĩ atumia tũkorwo twĩ same mutumia wĩ harĩa igũrũ mutumia wa president tam first lady na Rose nĩ kĩndũ kĩmwe ũguo nĩ ngiuga rekei twendane tondũ athuri nĩ metĩkĩte gũtũthura rekei twendane na tũnyitĩranĩrĩre Faith waimo gĩtaũ Nyandarũa kũhana atĩa tondũ wanakĩrũgama kuma Ndaragwa kũrũgama Kenya na county ũgathurwo no ũrĩ magoti-inĩ kwĩna Nyandarũa atĩa no ũhoro wĩgiĩ atumia na arĩa mũcemanagia tondũ nĩndĩrerwo atĩ atumia arĩa marathurirwo na kĩama kĩa Jubilee maracemania gũciana gũkũ Naikuru mũgĩcemania experiences cianyu ihana atĩa reke njuge
aria marugamite giti kia mutumia matigeragira maria aria marugamite giti kia mujumbe mageragira giti kia mujumbe ta my friend we haha umenye eigiria kiharo na arume na agioneka tarathi muno hau niho tuhuragirwo hau niho mahuragirwo ekirwo breki na uria riu tondu ndina experience nene muno political experience nene tangirugama ndaragwa na gucoka guka giti kia maitu wa county uria ndamenyire arume nimendaga gwikira atumia heho nigetha mundu a retreat no uria mekiraga atumia heho ni kwambiriria kumahura na ndirakena muno to my friend hahada ona guithio okirire na miti agicoka okiharo kumera ni ngumurugamirira nituri na example iki atumia aige marugamite na makona mathina maigi muno ta Alice Wang'ang'a Alice gutire undu atari ona atari ona mutumia ucio no ndari a give up no menye akoragwo na arume mena mbia itahana no ndari a give up no a frustrate agwo niki nigetha a retreat na kundu kwothe ungiona kwina utongoria wa mutumia toguo my sister haha arauga nigukoragwo no thiwa na mbere muingi njuke giti gitu kia mutumia apparently andu aria matunyitagirira piu giti kia mutumia ni arume ni maregana ithu tondu mundurume na nyina ndungimweherania Etigo na mami wanyu the mutikimwendete muno so maito account ni onekaga ni men arendeka maito na za uramenda uramakuhereria na watu mia magakata makanyita maito yo account difference ere yokaga ni biturugamite ite iwatumia riu atumia ya taru ni no ria turarwa nake tuigotini nona ucio niwe wuthiaga akoya arume tumwana tuiganona taruo no ngigira Facebook ni gutire mutumia onomwe onumaga urumago ni arume no mago ni tumwana tutatu tunane detu tutatu turia tuheagwo bia ni mundu uyu nigetha manjite maritwa maria mothe marenda uguo tunginya maritwa o maria mothe hatua no wete tutatu ndeke marikie ne kunoga tondu ndi nyina wao ona marikia kunumari no megucoka in fact riria ndahitukire ria mbere riria madadikirwo ndahicuka othe ni mokite mwena wakwa na makiuga ni pole muno mami ni turenda gwikatia kuruta wira nawe no riria thire igoti-ini akimahe mbeca muno akimahe mbeca ingi nigetha mathima nakiatia mathina mbere na kunuma hau niho twe uiru muingi muno atumia tariu especially ugitunyithia mundu mugate eneo waihura na maiko gutire mundu ungi utwaritwo court of appeal Kenya Sigathidi wa iri mwagitau na ndio ndiratwarwo court of appeal ni aramenya ni arathi kugwa ndari na case no kuigua tirire gaka gatumia no mwaka ndikagie no mwaka de mugie kugo na bara riu gatagati-ini kanyu ni gatagati-ini gakwa no yu tondu ukiuga niki mutumia ndamuhotete squarely Kutiri hede ogeia kura 31,000. It's not possible. Difference yako ni na giri igana 8,000 ena 75,000 agiuga ni atia na leo gitumikiria ndwaritwo igoti-ini tutwaritwo nie na Jubilee o Jubilee area arenda imuhe certificate kana imu nominate mugathitanirio hamwe ati ni twacinire ballot papers na ciacinirwo Kenya mzima Kifeithi wa iri mwagitau na nokio ona high court ya muriria atiriri ungiuga atia gucina kwa maratathi Jubilee Kenya mzima ni yaheire Faith nafasi ya gukorwo ati niwe wahota nona hau niho ndiroka ati ithwe atumia aria turugamite riu ite cia atumia ni ithworu piu kuhurana kuirana tariu wakwa augaga ona Nyandarua ndari na competitor na niĩ ngikimenya we nduri na competitor ni ukumenya ngeraga thita huko
agetie gwiciria uria ndireka ndi mwena uria ungi na ngaumira tondu ni aranjira ni arona nie ndire mutumia koguo atumia ni mairanaga kuirana gatagati-ini kanyu especially aria turugamite iti cia no gukuhana kuria kungi guothe icio ciho uirano wiho wa giti kia mutumia riu maiko no akiona ngakehariria na kiuri gikiri uri atiriri ati arume nio mendaga muno kumenya kana uyu ni muhiku kana ti muhiku nigubiaga uguo ankanyi ati andu mena interest na ka mundu ni muhiku ta mutari muthuri guo uraguro sometimes rimwe na rimwe undu ucio uri okuo to twaiguaga miaka ya tene ti munene ta miaka ya tene na gwiciria rimwe ni tondu mutumia uria aikarite mbere especially thiini wa Africa mutumia ni mutumia akorwo na muthuri akorwo egaceire akorwo na ciana uguo niguo marora no riu maundu macio na tonya cia macia kanitha cia atumia nima na inage haria mbere na maundu ta macio no kania muhothe no muthi uyu ri maundu macio ni mahitukitwo ni mahinda ni marathie o magicenjagia tondu mutumia uyu utari na muthuri ri na ari na ciana ri ungia kumwita mutumia niki ucio utari na muthuri na ciana single mothers ri ucio taturaga na muthuri kana ucio wageire mwana na njira ya mahitia ri ungimumena umumenereke na ni mwana wa mutumia o tori ongi we na muthuri o tori ongi we na ciana o tori ongi ona we na muthuri na ndari na ciana nona ndungihota ku discriminate mutumia wothe no mutumia ni akiexpectagwo akorwo ena character njega character no niriku character no ri ni uhote gutuika mutumia uhote kunasha akone ciana icio hetwo na ndunarathimo na ukorwo na muthuri uhote kuoneka ciana icio ni uraciruta mitugo miega ciana icio ni uracitara wega na ni urahota kurora muciĩ ucio waku ona koni aciari aku ni kuikaraga ni urahota na ukumarora tondu no ithuĩ tũrĩ kĩheo kĩmwe kĩa multitasking na ngwĩciria nĩkĩo ona Kenya ĩnyitĩte ũhoro wa affirmative action tondu nĩ tũĩo tũrĩ ũtongoria-inĩ nĩ ũrahota gũtuĩka mũtongoria na ũkahota kũrora mũciĩ na ũkahota kũrora mũthuri waku na ciana ciaku nĩ ũrahota gũtuĩka amatha niĩ tani tondu gĩtĩ gĩa tetu andũ atetu nĩ njũĩ nĩ niĩ maraheri nĩ njũĩ nĩ ngũhota kũrora tetu ndĩ nyina wa tetu tetu ngũrora ndĩta marĩ ciana ciakwa na at the same time mũciĩ wakwa ndikũbacia nĩ ngũrora mũciĩ wakwa wothe ndore muthuri ndore ciana ndore tũcũcũ na andũ othe tondu ithuĩ tũrĩ kĩheo kĩu kĩnene mũno tũrathimirwo nĩ Ngai koguo rĩ niĩ nguga mutumia ũyũ character ĩno twaroraga tene atĩ mũndũ ti mũhiku kana mũndũ nĩ aumire kũrĩ mũthuriwe kũrĩ ũraumire nĩ itũmi njeni ciake na nowe ũĩ na nowe ũĩ ũma niĩ ingĩkũrora na mbica menyage Faith ndarĩ kwa muthuriwe njũĩ nĩkĩ athiĩrĩire through ndingĩhota kũmenya nĩkĩ gĩatũmire akorwo atarĩ kuo ingĩhota kũmenya atĩa Faith ndahikire na nĩ agĩire mwana ingĩmũtuĩre ndĩmũtuĩre cira atĩa na ingĩhota nĩ ciũria ikoragwo irĩ cia bata na rĩrĩa mwekaga kambĩni na mũthuri waku icio no tuge atĩ nĩ gũcenjetie hĩndĩ ĩyo nĩ gũcenjetie hĩndĩ ĩyo atumia na rĩu gũcenjetie mũno tondu ta gwitũ Nyĩrĩ rĩ niĩ gwitũ Nyĩrĩ ona atimia ũguo tũrauga atimia marĩ ũiru rĩ nĩma ĩyo nĩ kĩũndũ gĩgĩtũire kĩa ndũire no reke ngwĩre ta Nyĩrĩ macenjetie mũno tondu Nyĩrĩ ita ici cia mbunge nĩ ũronire tũrarĩ na Mũrugi town Nyĩrĩ town tũrarĩ na Wambũi kũrĩa Othaya na rĩu mũgũgĩkorwo na Wakanyi gũkũ tetu no kĩũria kĩrĩa kĩroka kĩũria kĩrĩa nyingĩ ndakĩo ndĩracoka ngeciria nĩ atĩrĩrĩ ukarutwo ngari-inĩ ukarumio bara ũrĩ hau no ũraigua kwĩna ciugo ta rĩu ũguo Faith arauga atĩ hena tũmwana tũigana ũna twĩrutĩire twĩhotorete tu no kũmũruma mũtirakĩona ta mũratwara ta rĩu we ndĩrona tũratwara family yaku through maũndũ maritũ mũno atĩ nĩ ũhũrirwo no hinya marĩciria rĩu nĩ ũhũrirwo ta rĩu ona ũkiumagara no mareyũria kana no ũrĩcoka wega kengũrie kĩũria hĩndĩ ĩrĩa mbara ya mau yarũagwo rĩ na aciari anyu kana agukaguo makiumĩra kũrũa rĩ no anga mamakaga kana nĩ ũrĩ ũragwo kana ndũrĩ ũragwo
na ithe ndutigire ringi mutimia na wa mutigana ciana ciaku na ndui kana ni ukaumira githaka reke ngwire kunina thina uyu ni kwiyumiria na kwiyikira hinya na kumira no shamba uporo kana nduhurwo uthie oro na mbere nigetha kiundu giki tuthie ni ithue tunginina mathina macio ni undu wa urume na guthie na mbere no wende jwa ndota hetukire maundu macio iyo ondo rigere Sini wedo igwala ndurora gokona atiriri social media no ine mundu wothe mwana waku ni akuingira muri waku ni akuingira andu anyu ni makorwo na makirorera ndura hihi tora matwara through iyo ndu ingi o matetetie tondu we ni urenda utongoria tio no riu uramatwara othe thiini wa mathina monage mamwa kirumu makiria ke jugi ati ciana ciakwa ni ngima na ni ciamenyire ngoro yakwa na ikimenya desire yakwa na andu a Nyandarua na maundu maria mothe ingimekira so makinyita na makinjira ni mekuni support in fact ona kungirwo uru Facebook my daughter akoragwe wa mbere mam ni warumwo no ndukamake wanyita tariu reke ngwire kiria kini driver gukorwa ati ni dia give up 27 ngirugama ngigwa niguo 2013 27 ngioka na baithatu 2013 ngioka na baigire nikurora tariu ndathie gwitu Nyandarua ngona andu mendumaine ngeuria atiriri angikorwo ni ndigũthie kumethera thitima ri no kuthie no kumethera no ukumaruirira reke ngwire Michael hindi ndia president arokire gwitu Nyandarua na ni last Friday ari kuo okire na umbrella ya Jubilee ogwo ithuothe andu a Jubilee ni twagethire kumunyita etondu ithuĩ tukire Jubilee no mwaka na president yake amakia Jubilee no mwaka tumunyite aturia niki murenda Nyandarua na bemwe twamwirire Nyandarua tukoragwo ndumaine tuhe thitima noguo nigwekire ona ndaumire hauria ari akioya thimu akihurira minister wake wa energy Ketel Charles Ketel akimubu tukibukirwo appointment ira turare na Ketel na nituraheirwo transformers Nyandarua ndakinya hau uguo ngona nitwagia na that mileage gakena turacoka turamwira andu a Nyandarua tutire ginya mai akihorera Sisiri twari nake hau Sisiri akirwo andu a Nyandarua ni manywe mai turai mai riu ni uguo niguo ngenagia ati nindirateithia na hau niho nyonaga ndingieherera ona kingithia atia tondu tariu rucio twikina go tugitwara transformers okay twi kipipiri murairo transformers cigana o constituency transformer 10 na turaciikira ithuĩ tutari gĩtĩ-inĩ utoi kana ni urahituka kana ndurahituka na ririkana ndagwa 2013 ni ndacokire Nyandarua immediately gwika project cia youth tariu nyine ni matron wa students all the Nyandarua a university na riangi othe ni matron wao niki gitumaga ngorwo ndi matron wao riria ndiramateithia riria mena project ciao gachipin iyo niyo satisfaction ucio ti mwao satisfaction yakwa keno kia ngoro yakwa ati ni ndateithia mundu na ni ekuga mama county ni aratuteithirie hana nikio wonaga tukidrive ni njui ni muragia especially nyi mutari the politicians ni muragia katuri aguruki tutiri aguruki ni wendo ndale mutumia oyo ri mutumia ide ndahurirwo no tondu ni aramenya atiriri ingeigira ri itura ngani yare ni ngamateithĩrĩria kuona either ni mai either ni ki taru ngirora atumia gwitũ ri especially gwitũ Nyandarua ri miaka nenda miaka rudi tuturaga tuinaga mai na ni ngamenya ni ndi feithi wa irimu wa gĩtau wona ndaingira kuu mai macio matikoinwo ringi reke tweherie atumia makiria mitungi mugongo bwana waihura kiuria kiu mukuritie ni riu tari ngirugama nderwo ni andu atetu ni turenda uke tetu tondu 2013 ndarugamite women rep gitwika namba 3 ndonaga tare gukuhenia ma kuhenia acha
nĩ mwĩtĩkagia ũrĩa mũingĩ ũmwĩraga nĩ twĩtĩkagia nĩ ũrona nĩa marakwĩra nĩ ũrona nĩa makũgĩra na hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire niĩ ndambire gũthiĩ kũrĩ mũthuri na bamĩrĩ itũ yothe tũgĩikara thĩ tũgĩcira koguo nĩ moĩ ona ngĩgera marĩa ndĩragera ũndũ ũyũ nĩ moĩ nĩ twaiguithanĩirie na rũtha nĩ ndaheirwo nĩ bamĩrĩ na tũrĩ ũndũ ũmwe na tũkĩhoya tũkĩambĩrĩria mahoya na toguo Faith arauga rĩ Tetu nũĩ ĩkĩanjia Tetu yanjirio nĩ mũthuri wakwa niwe warĩ wa mbere gũtuĩka MP wa Tetu na nĩ kũrĩ maũndũ manene ekire ta maĩ arehire Tetu ũcio no mũthĩ ũyũ mĩberethi ĩyo ĩmwe nĩ ta ya ndĩrĩ maĩ ndĩronire andũ macokete na thutha magĩthiĩ rũĩ na mũtũngi pati imwe cia Tetu ngĩmaka mũno na nĩga constitution na ũmenyaga constitution gaka bwana wa ihũra rĩ no ĩrĩ kũrĩ hĩndĩ ona gaciragĩrwo gathario gakorwo gatarĩ ho kanindũ kagayanio mwena ũmwe ũthiũ no na nĩkĩo Tetu ĩrĩ o iki ĩrĩa yaumire Kĩmathi wa Waciũri Tetu ĩrĩa yumĩte Wangari wa Maathai Tetu ĩrĩa yumĩte nginya mandagĩtarĩ ma goro mathondekaga ngoro Tetu ũrĩa wĩna andũ mananeneha thĩinĩ wa thirikari Tetu ũrĩa wathugundĩirwo mbara ya Mau Mau ũgacoka ũgatuĩka nĩguo wĩ thutha ũgacoka ũgatuĩka atĩ ona maĩ macio nĩ mathirire niĩ ndanyita ũndũ ũcio tondũ andũ a mũthuri aitũ othe makwĩrĩire gĩthaka ndanyita ũndũ ũcio ngona no nyende Tetu ũgĩe taũni yaguo Tetu umenye no ithuĩ tũtarĩ taũni thĩinĩ wa Nyĩrĩ kaunti yothe na mũthuranaga nĩkĩ ũndũ wa mĩaka tondũ twĩciragia atĩrĩrĩ taũni rĩ twĩciragia Kĩeni nĩyo marĩ thutha kwanyu no ũgakora wathiĩ na Rumoro ũthiĩ Mũiga kũrĩ ma petrol station kũrĩ supermarket kũrĩ bengi ithuĩ kaĩ twarirwo nĩ ciao nginya thirikari ya gũkoma tũtirĩ Maiko njiguaga ũguo Kanyi agweta ngamakangari gwatirĩ Tetu ya mbere mũmbunge mũthuri waku arĩ mũmbunge mwaka ũrĩkũ arĩ mũmbunge kuma 1988 ũngĩtara kuma 1988 Maiko andũ a matũra mathuranaga o mĩaka 5 na no igua agĩcaya matirĩ na taũni matirĩ thibitarĩ matirĩ na mabetũrũ hau nĩho tũrigagwo kaĩ Wanjikũ nake athuraga nĩ ũndũ wake Rose hena mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ Maiko wa tondũ Faith marakena haha atĩ tũtirĩ ũndũ mũnene tũronire atumia marekire tite cia women rep ona tia cio mũragana atĩ tiga tu nĩ mũtumia rĩ hatirĩ ũtiganu na arũme atĩ othe rĩ gũtirĩ ũndũ mũnene andũ atĩ mbunge ĩno nĩ ĩrekire ũndũ wa bata matukanio ĩtorĩ ũngĩgethere na nĩ mbembe na mboco ũguo ti ũndũ wa bata o tiga hihi gũkĩrwo atĩrĩrĩ no wega tondũ itĩ ikĩrũgamwo andũ magathũkũme kũhana nĩ ngiuga atĩrĩ nyambĩrĩre harĩa mũkugĩte ũhoro wa family tani ndĩ mũyuthi ndĩna family na nĩ ma ciana ciakwa nĩ nini na ũkĩũria kĩyo kwambĩte ũkoria atĩrĩrĩ kana nĩ tũramatukania mũtongoria ngwĩririe atĩrĩrĩ mũtongoria rĩrĩa ũthurirwo nĩ Ngai agũtũma wĩra ũyũ wa gũtongoria rĩ he maũndũ andũ mamixaga he ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa private life private life yakwa rĩ niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩbanga nayo na ciana ciakwa no ũmenye ũyũ nĩ wĩra nĩ ta wĩra ũguo ũririe gũkũ kwa Inooro ũyũ nĩ wĩra nderutĩra ndaiga atĩrĩ ndathi gũtungatĩra mũingĩ wake wa Rũirũ okorwo nĩ mathĩna macio mekwo tarĩu niĩ nĩ ngugĩte gwakwa kũrarĩ na mũtumia ũcio nĩ ndaiga nĩ arutĩte wĩra na nĩ njũĩ biũ thĩinĩ wa gwitũ Rũirũ maĩ macio no matira makĩgwetwo Kenya ng'ima ũkaigua barani icio cigwatire yuthirĩtirĩ na wĩra no icio ciragwetwo niĩ ngaiga atĩrĩ ndĩta mũtumia ũtongoria wa atumia mũtumia ũrĩa njugire nĩ arĩtha na niĩ ndĩta mũtumia ngĩrũga nĩ othe makoragwo na tha atumia metha mwana Maiko tohota kũhũrwo nĩ arũme tondũ rĩrĩ no oigire atĩ atumia no marĩ tha arũme matikoragwo na tha no na maĩ macio marerwo we gũtirĩ hĩndĩ ũrĩa mũtũngithio gatahe niĩ ndĩta mũtumia Rose nĩ ndĩmenya atĩrĩrĩ nĩma Gĩthũrai mwĩki gũtirĩ na maĩ Gĩthũrai kĩrĩa mwĩhoko gũtirĩ na maĩ na mũtumia ũrĩa arakua mũtũngi ũguo rĩ niĩ nĩ ndĩramenya mũtumia ũcio ũrĩa aragerera ũguo nĩ ingiuga no matũraga mathuranaga o thutha wa mĩaka 5 mathuranaga nĩkĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũranjirie kũheo chance ya atumia niĩ ndĩrehoya atĩrĩrĩ atumia maheo chance atumia mareke matongoria na ndeke ngĩkwĩra ũrĩa ndakwĩra maĩ macio niĩ ndĩta mũtumia no menye tondũ naniĩ ndagerera gwakwa to mai mekire na thĩna hakuhĩ Kenya ng'ima mũtumia nĩ aheo chance to mũtumia ngwĩrire ona nyũmba ĩrĩa no mũtumia aheo chance nĩ akũhota kũruta wĩra wake no twanakio atĩrĩrĩ Rose Maiko
kwina amwe twanona mathuritwo tugaconoka tuona maundu maria mareka ona aria mena ciana cia iretu tutigera macemania nao nima kwe tondu tugakiuga ati mundu wothe toni athurwo ri ati ni mutumia mwega no hena ciugo an ekugaga atiriri gwikinya na gutuika wi mundu ucio ati kwina mo manathurwo twina maiko hatu kauga inonete kavicha karonda haha horo-ini uyu no ririkani atiriri kindu kingi twetani propaganda na atumia ni tuhuragwo muno ndikuona mutumia woman maundu macio magitũraga kuoru uririkane kwenda kindu kiretwo propaganda na propaganda umene cio cirani na kai propaganda ihuragwo atumia ithe ndwanyona uguo hana gicea kå rå cio ngä mä kora WhatsApp ndä njaga rä nä å kuga nä rose ithe ndona koguo rä reke må ndå arorwo na mä tugo yake wä ra å rä a å ngä ruta andå nä matige kå rora atä rose kä na må ndå nä arorwo wä ra å rä a å ngä ruta å hana atä rose nä å nyitagä rä a yuthi nä kä å rä weka nä å ngä ruta mwena å yå no mwena å ngä naguo wä må garå aca ndå kaigä å guo tondå rä rä mutumia wothe gwä ciria wä na hakiri ciake ithano njega rä igwä ciahetwo mä tugo nä må tongoria tokwamba metuaga no marä kia gå thå rä u tå kamona rä u marangä mao ngwä re mbunge rä ranithia atumia agåtetera bũrũri agåtetera uhuru na agåtetera ciana citũ ino mbunge mwaingire tarä u kårĩa gwitũ Kiambu nĩ ndĩronire rĩu twĩna atumia igana twĩna Alice twĩna ũyũ ũngĩ wa nĩaroka twĩna Alice Ng'ang'a na ndĩmwendete mũno tondũ she's my role model ũcio nĩwe ndathiĩ gwĩkĩra campaign ciakwa ciake since 2007 na nĩ acindithĩtie mĩtugo mĩingĩ mũno twĩna ũyũ ũngĩ wa Katondo North na MCA mũtumia ũmwe tũraingĩrio agatuanyaga reke ngwĩre gwakwa Kiambu na nĩ ndĩramera na Ruiru twĩmenyerere mũno tũtikanine ũtongoria wa atumia tũcoke kũrĩa twatwo kũrora nũ ũratũtetera kũrĩa no ũthurwo wĩke marĩa ũreciria no ti moguo mũingĩ wendaga ũme aca reke ngwĩre oria gwiriria atiriri mutumia ithu ni ithu okay ni ndeta mutumia wa Ruiruri na ni ndenda gitei kya Ruiruri wodi icio ciothe inyanya ri ndi nyina wao na ni ndiramenya uria ndimekagira ndiramenya uko ni mwihoko ni atia kurathie gitodua katongora mwendani sukari ndeta mamu wao ri ni njo na mutumia reke ngwira ndindangi kwira uria mutumia no othe icio ngedera kanyama kuota ujigire metha iguru haha unjire tena ici cia kwinyanya ucigaire mutumia no urimenya no uria gucigaya ndamenya atiriri no nyanya ni cia kingi na no nyangerere tuthia atiriri na no ni jo atiriri nyameno kuotari gumiga yakia wewe munene muno ngukuhe kihindi uthugune uyu ndi aciarire ira ndari na magego muhe thubu wa nyama na ngima tondu ndi mutumia na niguhota kugaya atumia ni mwe kugaya na atumia metikirio maheo leadership ma appreciate na maheo security atumia matige kuhura na no ni kumuga mukono Julia atiriri Michael tukikura teneri makanitha maitũ rĩ especially ka mutaratara na ACK gũtiarĩ leadership ya atumia ndũngĩonire mũtumia ena kara gũtiarĩ vika na gũtiarĩ mũthuri wa kanitha mũtumia ndĩtiguo no tũrathiĩ tũkĩonaga atĩa with time tarĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua atumia ona nĩ waingĩ rĩu mena kara ona gwitũ nĩ ũndũ wa kĩ thĩ nĩ cenjetie na Kenya nĩ tũcenjetie nĩ tuonete leadership ya atumia na nĩkĩo ona rĩu ũrona atumia makĩrũgama tondũ ona inyuĩ arũme nĩ ma-embrace mũkona atĩrĩrĩ taru kimurege tia kimwembre rĩu gĩkĩmũrĩithĩ gĩtiagĩtũrehe gĩtigagĩkiuga gĩtienda wathani wa atumia ũguo rĩ mũtũkinyithio kahora mumenye utongoria twinaguo na muririkane atia muririkane ibuku ria Ngai riugite atia mutumia uria mugi ni gwakakaga muci wake no yo mutumia uria mugi ni gutongoria atongoragia andu ake na ugi no ria nake mukeu atharagia uci wake na moko make acio ni oiguaga makirumana hau nĩ tũgũka tondũ atumia aya makoragwo marĩ aya arĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ he ũrĩa ũtharagia na he ũrĩa wakaga koguo ũinyuothe marĩ mwena wa ũrĩa ũrakora aingĩ nĩo makaga rekei twambe tũikĩrie tondũ nĩ tũkwenda tũrehe mheshimiwa Alice nake ona tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ tũirwo we onake nĩ
murumie o irumie ate ahore to ya ndodio ne ndodio ate gotire miaka tata tahora go ya ndodio na ndarutire andu akewira netamarira ya Kimuri muthenya umwe turarĩria uhoro wĩgie atumia utetine na hihi no korowe ndukire haha no we utetine kana we utongoria-inĩ uria ungi o haria hothe uri aria na ithuĩ SMS itu ni 224 no aria na ithuĩ at Njenga Mike Nderitu Waihura no na Facebook ni gutukora ho tuikiria hanini tucoka kaida tari kunene.